Thutha wa ng'ano cia ndithi tũingĩre thĩinĩ wa taũkĩrwo na ũmũthĩ tũrarongoreria nyũmba ĩno thingira wa iregi, nĩkuo president wa bũrũri wa Kenya aikaraga na nĩkuo akoragwo akĩruta wĩra. Na thingira witũ wa iregi nĩ mũkũrũ takĩ, wakirwo mwaka wa 1970, 1907, na wakirwo nĩ thirikari ya Nyakerero. Nĩkuo president arĩa othe manakorwo kuo kuma rĩrĩa tuonire wĩyathi makoragwo magaikara, gũkorwo na ageni, mĩhang'o yothe ĩrĩa ĩrutagwo nĩ president nĩkuo makoragwo makĩrutĩra. No rĩu rĩ, thingira ũyũ wa iregi rĩ nĩ mũgitĩre. Rĩrĩa twambe tũmenye thingira wa iregi nĩ kĩĩ, tũcoke tũkũmenyithie ũrĩa gũkoretwo gũgĩthiĩ na mbere kũrĩa mwena wa Imenti, kũrĩa igoti rĩrũgamĩtie waki wa thingira mũnini. Ũyũ nĩ thingira mũnene, no nĩ harĩ ũngĩ mũnini ũgirĩtio gwakwo kũrĩa mũtitũ-inĩ wa Imenti, na nĩ harĩ thingira ingĩ nini thĩinĩ wa bũrũri wa Kenya. Tũgũkorwo tũgĩtarĩria kahinda gatarĩ haraya harĩ watho ũgitĩrĩte thingira ciothe cia iregi, iria nene na iria nini, thĩinĩ wa bũrũri wa Kenya. Na watho ũcio rĩ ũgitĩire thingira wa iregi ũũ atĩ mũndũ wothe wageria kũingĩra kũu, wa mbere, nĩ unĩte watho, na wa kerĩ, ndangĩhota gũkorwo akĩrĩhwo angĩgurario kana angĩkua. Watho ũcio ugĩte mũndũ waingĩra nĩ unĩte rũtha na no akorwo akĩohwo kĩoho kĩa mĩaka 2 kana ũhũrwo baini ya ciringi 10,000 kana cierĩ. Na ũngĩgeria kũingĩra, ũhũrwo rithathi kana ũgurario, no unĩke guoko kana kũgũrũ kana wagĩa nguraro, gũtirĩ mũndũ ũngĩkũrĩha kũringana na watho ũrĩa ugĩte. Haya, tume hau tũkorwo tũgĩgũtarĩria maũndũ matiganĩte megiĩ mũtitũ wa Imenti, kũrĩa gũtanyĩtwo gwakwo thingira wa iregi, mĩhang'o ya gĩtongorio na President William Ruto. Na ona gũtuĩka igoti nĩ ĩrũgamĩtie mĩhang'o ĩyo, waugĩte nĩ harĩ bata thingira ũcio mũnini wa iregi ũkorwo ũgĩakwo, na nĩ tũgũgĩeterera tũmenye ũrĩa maũndũ megũthiĩ. Igoti rĩa mĩgũnda nĩrĩo rĩgirĩtie waki ũcio wa thingira mũnini kũrĩa mũtitũ-inĩ wa Imenti, thutha wa cira gũtwarwo nĩ ikundi itiganĩte cia kũgitĩra marĩa matũrigicĩirie, Pan African Climate Justice Alliance na Meru Forest Conservation Forum, gatagatĩ ga ikundi ingĩ itiganĩte. Thingira ũcio wa iregi mũnini korwo nĩ ũrakirwo kana angĩkorwo nĩ ũgũkorwo ũgĩakwo, gũgwakwo thingira wa iregi, gwakwo kĩharo kĩa golf na gwakwo kĩharo kĩnini kĩa ndege thĩinĩ wa mũtitũ ũcio. Haya, nĩ kũrĩ na thingira ingĩ nini cia iregi thĩinĩ wa bũrũri wa Kenya, nĩ harĩ nene. Iria nene rĩ irĩ gũkũ kaunti-inĩ ya Nairobi, thingira mũnene wa kaunti ya Nairobi. Hena thingira ũngĩ mũnene ũrĩ kũrĩa kaunti-inĩ ya Mombatha, na nĩ harĩ wa gatatũ ũrĩ kaunti-inĩ ya Naikuru. Haya, nĩ kũrĩ ingĩ 12 nini iria irĩ thĩinĩ wa kaunti 9 thĩinĩ wa bũrũri wa Kenya. Thingira icio nini wĩra wacio ũkoragwo ũrĩ ũrĩkũ? Mbere ya tũkũmenyithĩtie kũrĩa irĩ rĩ, rĩrĩa president auma thĩinĩ wa kaunti ya Nairobi nĩ acera matũra-inĩ mangĩ matiganĩte thĩinĩ wa bũrũri wa Kenya, wĩra wa thingira ũcio mũnini nĩ gũtigĩrĩra we arĩ hamwe na ageni ake to nginya akorwo agĩcoka kaunti-inĩ ya Nairobi, no athiĩ thingira-inĩ icio nini kaunti-inĩ itiganĩte iria tũgũkorwo tũgĩtarĩria kahinda gatarĩ haraya. Bũrũri wa Kenya rĩ ũrĩ gĩtarũ-inĩ kĩa Afrika. Bũrũri wa Kenya nĩ gũkũra ũrathiĩ na mbere na gũkũra. Tũngĩringithania thingira ici nini na bũrũri wa Amerika, nĩ bũrũri ũkũrĩte. Bũrũri wa Amerika ũrĩ thingira ithatũ. Hena thingira mũnene ũrĩa ũrĩ kũrĩa Washington DC, na nĩ kũrĩ thingira ingĩ igĩrĩ tu thĩinĩ wa bũrũri wa Amerika ũrĩ wothe kũrĩa president angĩthiĩ gũikara arĩ hamwe na ageni kana agĩthiĩ na mbere na mĩhang'o yake. No ithuĩ thĩinĩ wa bũrũri wa Kenya rĩ, twĩna 12. Irĩ icigo-inĩ irĩkũ? Sagana kũrĩa kaunti-inĩ ya Nyĩrĩ, Eldoret, Gĩthumo, Kakamega, mwena wa Kitale, Rumuruti kaunti-inĩ ya Laikipia, Bungoma, Kilifi, mwena wa Cheranganyi, Gĩthii, Homa Bay na nginya kũrĩa kaunti-inĩ ya Makueni. Haya, thingira mũnini kana thingira icio nĩ ikoretwo igĩakwo nĩ mapresident matiganĩte kuma thirikari ya mbere ya Mũthee Jomo Kenyatta. Harĩ thingira cia iregi ciakirwo irĩ nini hĩndĩ ya President Moi, thutha ũcio Mwai Kibaki, gũkinya thirikari ĩno tũrĩ. Rungu rwa thirikari ya President William Ruto, thingira wa iregi wa Homa Bay nĩ wakirwo mwaka wa 2025, no ndwakirwo kuma kĩambĩrĩria. Kũrĩa thingira ũcio mũnini wa iregi ũrĩ rĩ, wobici ĩyo kana ciarĩ cikaro cia commissioner wa kaunti ĩyo ya Homa Bay. Gĩikaro kĩu gĩkĩgarũrwo nĩgetha gĩtuĩke thingira wa iregi. Harĩ thingira ningĩ mũnini wa iregi wakirwo mwaka wa 2025 rungu rwa thirikari ya President William Ruto. No President Uhuru Kenyatta, president wa hau kabere, arĩ wathani-inĩ rĩ, nĩ kũrĩ thingira ũngĩ mũnini wa iregi wakirwo kũrĩa kaunti-inĩ ya Gĩthii. Haya, thingira mũnini wa iregi ningĩ nĩ ũrakirwo rungu rwa thirikari ya President William Ruto kũrĩa kaunti-inĩ ya Kwale. O rĩngĩ ningĩ ndũnanjĩrĩrie kuma harĩa thĩ, Nĩ wabici ya commissioner wa kaunti ĩyo ya Kwale ĩragarũrirwo, wabici na cikaro cia commissioner wa kaunti ya Kwale iragarũrwo. Na rĩrĩa thingira wa iregi wagarũrwo thingira mũnini, no nginya ũhoro ũcio wĩkĩrwo ngathĩti-inĩ ya thirikari, na ũhoro ũcio ũtabanagio nĩ minister wa ũgitĩri. Kwa ihinda rĩrĩ minister wa ũgitĩri nĩ Kipchumba Murkomen. Haya, mwaka oro ũcio ningĩ thingira mũnini wa Bungoma ningĩ naguo ũgĩakwo rĩngĩ, ningĩ nĩ kũgarũrwo wagarũrirwo. Commissioner wa county ningĩ cikaro ciake ikĩgarũrwo, igĩtuĩka thingira mũnini wa iregi. Ndĩrenda rĩu tũcoke na thutha kuma o hĩndĩ ya wĩyathi, tũke tũkĩte ũguo nĩ twatarĩrie thingira cia iregi iria nene nĩ ithatũ, hena ingĩ nini 12, no ndĩrenda tũcoke na thutha tũrore mapresident marĩa manakorwo kuo rĩ mathiaga kana nĩ thingira irĩkũ mendete gũthiĩ mũno. Twanjĩrĩrie na Mũthee Jomo Kenyatta, nĩwe president wa mbere thĩinĩ wa bũrũri wa Kenya. Ti mũno aikaraga gũkũ thĩinĩ wa kaunti ya Nairobi kana thingira mũnene ũrĩ kaunti-inĩ ya Nairobi. Nĩ endete mũno gũikara Naikuru, na kũrĩa Mombatha. Nĩ ũkũririkana kaunti-inĩ ya Mombatha ona nĩkuo akuĩrĩire kana nĩkuo ahurũkĩire, na nĩ endete gũthiĩ kũrĩa thingira wa iregi wa Sagana. Icio ithatũ nĩcio na gĩkĩro kĩnene athiaga mũno. Nĩ ahananire na president wa kerĩ, President Daniel Moi. Onake ndendete thingira wa iregi gũkũ kaunti-inĩ ya Nairobi. Nĩ athiaga mũno kũrĩa thingira wa iregi wa Naikuru, na nĩ endete gũthiĩ mũno mũgũnda-inĩ wa Kabarak. No ningĩ nĩ aceraga kũrĩa thingira wa mũnini wa iregi wa Eldoret, Gĩthumo na nginya wa Kakamega. Mwai Kibaki na njĩra nene nake ndendete gũthiĩ na kũrĩa matũra-inĩ na gĩkĩro kĩnene. Kũrĩa aikaraga mũno kana thingira wa iregi ũrĩa endete mũno gũkorwo agĩtabanĩria mĩhang'o yake ya ageni na kĩ na kĩ nĩ gũkũ kaunti-inĩ ya Nairobi. Kũrĩa Mombatha nĩ athiaga, ona gũtuĩka ndendete mũno gũthiĩ thingira wa iregi wa Mombatha, na ningĩ Sagana. Kũrĩa Sagana ona nĩkuo nĩ ũkũririkana thutha wa mbara ya thutha wa gĩthurano mwaka wa 2007, thutha ũcio nĩ kwagĩire na gĩikaro na ũrĩa warĩ mũtongoria wa kĩama kĩa ODM hĩndĩ ĩyo, Raila Odinga, nĩkuo macemanirie kũrĩa thingira mũnini wa iregi wa Sagana, nĩgetha makorwo makĩbanga ũrĩa thirikari nyandandũku kana thirikari ya ũrũmwe, coalition government, ĩgũkorwo ĩgĩtabanio. Kũu nĩkuo mabangire ũrĩa ndundu ya maminista ĩgũkorwo ĩkĩhagĩkwo. Hĩndĩ ĩyo makĩanĩrĩra kana makĩbanga mĩbango ya ndundu ya maminista 36, o mwena ũrĩ na 18 na 18. Nĩ ũkũririkana nĩrĩo gĩturwa kĩa prime minister gĩakorirwo gĩkĩhagĩkwo arĩ hamwe na anini a prime minister marĩ erĩ, ũmwe wao arĩ Uhuru Kenyatta na ũcio ũngĩ arĩ Musalia Mudavadi. Haya, President Uhuru Kenyatta rĩ, nake thingira-inĩ wa iregi kaunti-inĩ ya Nairobi nĩ athiaga kũrĩa Mombatha, no nake nĩ endete mũno gũthiĩ kũrĩa thingira-inĩ wa iregi wa Sagana. Nĩ ũkũririkana nĩ kwarĩ na cikaro cietirwo Sagana 1, Sagana 2, Sagana 3, kũrĩa acemanagia gũkorwo makĩbanga maũndũ matiganĩte ma ũteti thĩinĩ wa bũrũri wa Kenya. Tũrĩkie na President William Ruto. President William Ruto nĩwe president ũrĩa wendete gũthiũrũrũka bũrũri-inĩ mũno na gĩkĩro kĩnene, agĩthiũrũrũka bũrũri wothe handũ wa rũma agĩtabanĩria mĩcemanio yake gũkũ Nairobi, kũrĩa Sagana, Mombatha, Naikuru, Eldoret, Gĩthumo, Kakamega, na ica ikuhĩ nĩ athiĩte nginya kũrĩa kaunti-inĩ cia Kwale, gatagatĩ ga icigo ingĩ itiganĩte thĩinĩ wa bũrũri wa Kenya. O president akoretwo na mũrutĩre wake wa wĩra, mĩbango yake, no harĩ thingira icio nini iria njerũ ciakĩtwo, President William Ruto nĩwe wakĩte iria nyingĩ mũno. Ũririkane thingira ici nini iria irĩ matũra-inĩ nĩ ikũbatara gwakwo irĩ na aruti wĩra na gũthambio na mĩhang'o ĩrĩa yothe ĩtabanagio ya gũtigĩrĩra nĩ iraruta wĩra, tondũ president nĩ ndagĩka oro yothe angĩtua itua rĩa gũthiĩ thingira-inĩ ũcio mũnini, na kwagĩrĩire gũkorwo kũrĩ gũtheru o ta ũrĩa gũkorwo kũhana rĩrĩa arathiĩ kuo kana ararutĩra wĩra kuo. Koguo no nginya kũhũthĩke mbeca nĩgetha ikorwo igĩtabanio kana igĩthiĩ na mbere na kũruta wĩra ũrĩa ciagĩrĩire. Rĩu wĩ mũtaũkĩre, tũikĩrie wona twacokereria nĩ tũkũmenyithia marĩa mangĩ tũrĩ namo.